Nĩ thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ arĩ mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki-inĩ 26 mweri-inĩ wa Mwania Thenge Ngai kũnyita ũgeni na njĩra ya gĩtĩo thĩinĩ wa ceceni wendete ya Kameme TV na ndagĩũka na kĩondo kĩmbemba-inĩ kĩa marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda twambe tũmũrĩke marĩa tũkĩrĩ namo thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro, tũmũrĩke matemo maitũ. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrugũria riboti ya BBI na kũria Kenya mamenyite mbaru na arĩa marĩ na mendekithia maheane. I speak for millions of hustlers, so just give me a minute. Thank you. Thank you very much. Munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kugĩrĩrio akĩheana mũrũgamo wake ũrugũria-inĩ wa riboti ya BBI. How fair will be a league where the referee is appointed by teams, and not all the teams, some teams. Tongoria mwe kwendekithia maũndũ mamwe ma BBI macenjio mbere ya riboti ĩno ĩhĩtũkĩtio. Na mwonjoria ũmwe kuma Naikuru kuga thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩramũnyamaria nĩ ũndũ wa mũgũnda ũrĩa amahete mahũthĩre ta thitĩnji ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna. Nĩ mwĩhoko wakwa wĩ gũtindia thayũ Ngai kũnyita ũgeni tũtwarane nawe ikinya gwa ikinya ngĩgũkũnjagĩra riboti gũgũkũnjũrĩra marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Na ta ũrĩa gwagĩtinda mĩhang'o ya kũrugũria riboti ya BBI tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na gũkũria kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ ũyũ, na kĩũria gitũ mwĩroreri tũrakũria woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ riboti ya BBI? Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ riboti ya BBI? Tũkĩrie macokio maku kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya, Facebook Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 21882, thĩinĩ wa namba ya WhatsApp nĩ 0735788876 na nĩngũkorwo ngĩthoma mawoni maku tutanatiriha mũtambũrũko witũ wa mohoro. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni. Tũkĩambĩrĩria riboti ya mũthia ya BBI nĩ ĩrugũririo thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria ikĩro ngũrani o ũndũ ũmwe na Kenya kuma kũndũ gũtiganĩte. Na torĩa Nũngari wa Kamau aratũtarĩria nĩ atĩ atongoria nĩ mathire na mbere kuha mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyita mbaru riboti ĩno, makiuga moguni nĩ maingĩ marĩa mekumana na gũkorwo andũ makĩhĩtũkia kana ũhĩtũkia wa riboti ĩno ya BBI ĩrĩa ĩrugũririo mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩroko gĩa tene nyũmba-inĩ ya Bomas gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Makĩria ma Kenya 6,000 a ikĩro ngũrani nĩguo mambĩrĩirie gwĩkinyia nyũmba-inĩ ĩno thĩinĩ wa igongona rĩa ũrugũria wa riboti ya BBI ĩrĩa yanengerirwo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kiumia kĩhĩtũku. O mũtongoria thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩheana moguni marĩa mekũrehwo nĩ riboti ĩno ya BBI kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, gũkũ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩhinyĩrĩria marĩa mabatiĩ gũkinyanĩrio kũgerera riboti ĩno. In 2013, when we were campaigning in my county of Mandera, we could not find vehicles to hire for purpose of campaign. Today there is traffic jam in Mandera town courtesy of devolution. Lakini sisi ambao tumesoma tumeona ukatusi is the first winner in this BBI. You saw us dancing on the Jerusalem challenge. United people from all different political parties, factions, affiliations, but we're united
to show that when there's a common cause, we can put our political differences aside. We must deal with this issue of inclusivity so that every single community and section of this country feels that they are part and parcel of this great nation. Mamwe ma mendekithia makioneka gukenerwo na njira nene uhoro wigie thayo wa bururi na kunina ngucanio iria ciyumiragio thutha wa ithurano magikirwo na njira nene thini wa igongona riri. Na ndio nasema mimi nawaomba msome kwa sababu like I said, kuna vipengele mingi na tumesikia hapa wengine wakaya mistaki ile hii iwe namna hii iwe namna hiyo. Ni sawa. That is the conversation that we must have. Sindio? Come and let us reason together as a people of Kenya. Let us talk together and let us not talk at each other, but let us talk to each other. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga nake akiuga riri ni ihinda ria Kenya gucokanirira na kugia na miario kuna riboti nene ya Kenya iditia kuguna ateti ta uria gukoretwo gukirikana. That no Kenyan will sleep without food. That each and every Kenyan, when they are sick, will be able to get treatment, irrespective of whether they have money or no money. This is the kind of society that we want to create. Ona kuri uguo ritana ria kwaga kuhingiriria jamagwani mamwe ya tongoria nirikirio na njira nene na gutigirira Kenya ni makuruhanio makinyaini mothe mathabari iria yambiriirie umuthi yocenjia wa gatiba. And that's why we are proposing a new ethos of Utu. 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 Kila moja ni ndugu. Lakini mimi ombi langu kwenu nyinyi ni wakati tunasoma, let us focus ourselves on dealing with those two very critical issues that will guarantee the peace, the stability, and the ultimate prosperity of our nation. Thabarĩ ndaya kwĩragwo yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe na ũmũthĩ bũrũri wa Kenya nĩ warĩkia gũtacũkia ikinya rĩa mbere harĩ ũcenjia wa gatiba rĩu wa Kenya makĩrũmetĩkĩre gwĩthomera riboti ĩno nĩguo metuĩrĩre matua mao. Ngĩribotera Kameme TV kuma Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. President Uhuru Kenyatta ni okiriire munini wake William Ruto iguru ria kuhura kampeni cia tene cia mwaka wa 2022 ithenya-ini ria kunyitanira nake hari gutungatira muingi na kuhingia ciraniro ciao. Miario ya president ikionekana gutwarana na ya amwe ya atongoria aria maririe igongona-ini ria kuruguria riboti ya BBI na aria mangetheire Ruto ni undu wa kampeni cia kuheana wheelbarrow ithenya-ini ria gwetha kihonia gia gutura kuri mbeu njithi guku bururi-ini. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ino. Igongona-ini ria kuruguria riboti ya BBI mwena wa Bomas guku Nairobi, uteti wa mwaka wa 2022 ndonaga kwiyumiria na munini wa President William Ruto ekora mwena wa kwamukira meciria matongoria megie kampeni iria thiete na mbere na kunyitithia thinga guku bururi-ini. President Uhuru Kenyatta akiiga maundu shararuku na kuria Ruto anyihie urugari wa kampeni. Hii ni ile ya kuhandover, unajua? Si ndio? Inaitwa relay. Unakimbia ule mwingine anakugojea pale, anatakikana kukugojea ndio ashike aendelee, si ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma. Uhuru ni ahithuririe ati Ruto ni akoretwo agikuruhanio hari mibango yothe ya BBI kuma riria president magithanirie na mutongoria wa ODM Raila Odinga, ona gutuika Ruto acokire gutahwo ni uteti wa mwaka wa 2022 undu uria president onekanire kwaga kuiganira naguo, nake Raila agiukirira Ruto ni gutiganiria thirikari iria abatie ni gutungata. On that path, I kept him abreast of what was going on. He was part and parcel. It's the truth, I'm not lying. Ask him, he's here.
He was part and parcel. In fact, he helped me identify some of the wazees I just mentioned here. Hapa katikati ndio sasa 2022 ikaanza kuwa inapita. Akasahau yale mengine. Na ndio nasema watu tutulize ball, hiyo bado itakuja. Uteti wa kugayania andũ na irathi no ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo nĩ Ruto na Gathoni yake, oro ũndũ ũmwe na ũteti wa kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũmahe mĩgogoteni na wheelbarrow nĩ wonekanire kwaga kũnyitwo mbaru nĩ atongoria ngũrani arĩa maririe, makiuga njĩra ĩno ndĩrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna ma mbeũ njĩthĩ, no mendekithia riboti-inĩ ya BBI nĩ magũtigĩrĩra kĩhonia nĩ kĩonekana. If you start a class war, what are you doing to your own country in the name of wanting to get elected? This is the kind of society that we want to create. An equal society where everybody has an opportunity. Not a polarized society. The haves and the have-nots. The low have downtrodden and the up there. We don't want a proletarian revolution. No Ruto nĩ ateteire gĩtũmi gĩa kuha gĩkundi kĩa Akenya arĩa rĩu maretwo hustlers. The question I want to ask us, how come in the 21st century, a 16th century tool called the wheelbarrow, millions of citizens in the 21st century are still dependent on the wheelbarrow and mkokoteni? That is the discussion we need to have. Hapana ambia sisi vile mtafanya 2022. Sasa hivi fanyeni sasa mnulize kwanza. Ihinda-inĩ o rĩu Raila nĩ areganĩte na ũhoro atĩ nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2022 na kũregana na atĩ muoroto wa BBI nĩ wa kũgayania iturwa cia ũtongoria ta ũrĩa amwe a ateti makoretwo makĩhunjia. This is not about making Uhuru Kenyatta a prime minister or Raila Odinga a president. And Raila Odinga has never declared. Ona kũhana oro ũguo atongoria nĩ mathingatĩte ya Kenya kũnyita mbaru riboti ĩno ĩkĩonekana gũthondeka gacĩra ga kũgacĩrithia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Riboti iyo ya Kimani Wangũnjiri nĩyo tũgũkorwo tũgĩthũmũra nayo, no mbere ndaya reke nyambe thome mawoni maku ma kũrũmĩrĩra kĩũria kĩrĩa twakũria. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ riboti ya BBI ĩrĩa ĩkĩrugũririo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mũciĩ wa Bomas kana nyũmba-inĩ ya Bomas? Lucy Starbon urauga meherie prime minister na nini yake na magoti maya marauga atĩ tũtirĩrĩhaga karĩ mũndũ ũkaga kũrogota na ngonia. Cio nĩ mawoni maku. Grace Gabriels, BBI nĩ ya kũguna atongoria noti Wanjikũ, ĩyo nyoka tũkamĩringa mũtwe. Macio nĩ mawoni ma Grace Gabriel. Haya, tũthi na mbere. Soja wa Mudoro urauga BBI nĩ riboti ya kũguna andũ erĩ tu. James Simon S. Kihara, kwanza tusome lakini prezo wa discuss makosa ilitokea wapi ndio Ruto apotee. Huyo ni Simon Kihara kuma Nandi Hills. Thegio, macio nĩ mawoni maku. BBI inasaidia wanasiasa. Uyu ecogori ya Meru areto Kinegeni Tiba wa kie ga guru ya muthia niguo tukorwo tugĩikĩria. Julius N. Gatangaman, this document is there just to create job to some greedy leaders. Uhuru should accept the fact that his terms are over. Haya, cio nĩ Julius. Thengio mũno makĩria we ũratwĩrorera na gũkorwo ũgĩtwĩkĩria mawoni maku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook, Twitter na ningĩ namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ ona ningĩ ya WhatsApp, na nĩtũgũkorwo tũgĩthoma mawoni maku. Twĩkĩrie oro hanini nĩtũgũcokereria na gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro.
tumekuja kupewa chakula na tumeshapata, na hii kampuni ya tatua tatu nilikuwa nafanya huko Isili kwa Oria. Sasa alipunguza wafanyikazi. Sasa saa hii hatuna namna. Vijana wangu wa mama wangu ambao tumekuja nao, nimefurahia sana wamepata chakula, na mimi kama youth naangazia ya kwamba kusaidia wamama ni chanzo kubwa, kwa sababu wao ndio walitubeba kwa tumbo, lazima tumbo yao ishibe. Nimesema asante kabisa, juu hizi zitanisimamia muda mrefu, nitasimama vizuri sana. Unajua saa nikiwa na hizi sitatesekata, nikipata 10 ni ya mboga. Mumefanya mzuri sana na mbarikiwa na mtukumbukange sana. Sisi ni watu wa mashinani. Mimi ni member wa Equity Bank since 2008. Tulianzisha kikundi, tukaregister kikundi, ina guarantee each other. So from there Equity imekuwa na imani kufuatana na kikundi. So Gathoni na services hizi nilinunulia gari mbili, nikaiweka kwa Uber. Covid ikaingia, nikaenda Equity, wakanipatia relief ya miezi 3. Ile pesa nilikuwa nilipe loan, nikaweza kuweka nayo biashara ya bakery. Hizo magari ndio nilianza kutumia. Hii profit ninapata kutoka kwa bakery ndio nimeanza kusimamia, kulipa hata loan kidogo kidogo. Niko na watoto 2 na wanasoma. Sasa hizi niko na wafanyakazi 12. Sales niko na watu 8. Kutokana na Equity, unaona watu pia wanategemea Equity through mimi. Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ, nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho muno makiria tugacokereria oro ringi riri ni ikerekareke riria mutamburuko witu wa mohoro. Atongoria matiganite ni morotete mamwe ma mendekithia ma riboti ya BBI maria mabatie kumurikwo keri mbere ya riboti iyo ihetukio. Matongoretio ni munini wa President Dagitari William Ruto. Atongoria acio ni makinyiriire ati iyo noyo njira iria kurehe urumwe mutaratara-ini wa kugarura gatiba. Mwandiki witu Muiruri wa Kang'ara niwe wina riboti no makiria. Mamwe ma mendekithia ma riboti ya BBI mathiete na mbere na gwikirirwo nganja ni atongoria matiganite aria riu marenda mendekithia macio mamurikwo keri mbere ya riboti iyo ihitukitio. It is now my humble pleasure, ladies and gentlemen. Mwena-ini wake munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto augite riboti ya BBI rierekereirio ndiri na dalili ciothe cia kurehe urumwe bururi-ini itangithathaurwo na kinyi na maundu mamwe maria mariho marorwo keri. Like for example here, President Uhuru Kenyatta, I am here, Kimunya is the Prime Minister because he's the leader of majority. We have Jimmy Angwenyi, who is our deputy as a deputy Prime Minister, and maybe Maoka Maore as one of the deputies. So what happens to the whole NASA brigade? Oho Ruto nionekanite kuregana na mendekithia makuga thirikari nene heo mahinya ma kunyabara ruhonge rwa cirithania, kamiti ya ithurano na mihaka IEBC, o undu umwe na ruhonge rwa ugitiri. How fair will be a league where the referee is appointed by teams?
And not all the teams, some teams. Ũndũ ũngĩ ũronekana kwambũrũra ũrugarĩ nĩ ndeto ĩgiĩ watho wa maiganania, atongoria magĩkwo rĩendekithia rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ BBI rĩaya kũhatĩrĩria atumia ona makĩria. When women go to the Senate, they are going to a Senate which has been downgraded, which has no responsibility on matters of resource allocation. Are you enhancing the participation of women, or are you downgrading the participation of women? Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani Nat Wilson Sossion, hamwe na mwandĩki mũnene wa KOTU Francis Atwoli, nĩ amwe ya atongoria angĩ maikĩtie mũhwa wao wĩgiĩ ndeto ĩno, magĩtarĩria mamwe ma mendekithia marĩa mabatiĩ kũrorwo kerĩ. The good provisions of increasing 15% to 35% will require resources. The constitutional commissions needs to be worked on more thoroughly. We need to have our own constituents as workers, and at our governing council we elect our representative to represent us in parliament. Atongoria makinyĩrĩirie kũmũrĩkwo kwa mawoni ma andũ othe, na ũguo ũndũ ũrĩa ũngĩrehe ũrũmwe ũcenjia-inĩ wa gatiba, maya mothe makĩyumĩria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa riboti ya BBI mwena wa Bomas gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Aya, thengio muno makiria Mũirũrĩ wa Kang'ara nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ahinyĩrĩirie atĩ ĩno tiyo ĩgũkorwo ĩrĩ riboti ya mũthia ya BBI, kuona Kenya ũndũ ũmwe na atongoria nĩ mekũheo mweke wa gũkorwo makĩheana mendekithia mao na marĩa magacoka makuruhanio riboti-inĩ ya mũthia. President arĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũrio kwa riboti ĩno ya BBI, na ĩrĩa rĩu ĩtanyĩtwo kũgererio makinya matiganĩte mbere ya gũtabanĩrio kura ya mawoni. Mwandĩki witũ Maura Wagunya na riboti ĩno. Igongona rĩa kũrugũrio kwa riboti ya ũiguano ya BBI rĩrĩa rĩrehire hamwe atongoria kuma ngathĩ na ikĩro itiganĩte cia bũrũri rĩhingũrire mweke wa thabarĩ ndaya ya gũkinyanĩrio kwa riboti ĩno harĩ kũhĩtũkĩra njĩra ya kura ya mawoni kana mũtaratara wa watho mbunge-inĩ ya bũrũri. Na kuona riboti ĩno ĩhingũrĩtwo gũtabanĩrio mogarũrũku harĩ kuongerera kũruta kana gũcenjia mendekithia mamwe thĩinĩ wayo, kuona nĩ gũkũrutwo mweke ũyũ kũrĩ atongoria na mũingĩ mbere ya ĩtacũkĩrio ikinya rĩngĩ rĩa kũrutithio wĩra. Na ndio nasema mimi nawaomba msome, kwa sababu like I said, kuna vipengele mingi na tumesikia hapa wengine wakaya mistaki ile hii iwe namna hii iwe namna hiyo. Ni sawa, that is the conversation that we must have, si ndio? Because at the end of the day all we want to do is to see ourselves improve what has been done. Harĩ mendekithia marĩa marabatara kũhĩtũkio mbunge-inĩ ya bũrũri ikinya rĩa mbere rĩgũkorwo arĩ mũingĩ gũthomithio na kũheo mweke wa kũruta mendekithia mao megiĩ riboti ĩno mbere ya mũtaratara wa watho ũharĩrĩirio na gũcoka gũtemanio mbunge-inĩ kwarĩrĩrio na gũikĩrio kura. Arĩa marabatara gũtabanĩrio kura ya mawoni nĩmo marĩ na thabarĩ ndaya mbere ya gũkinyanĩrio, kuona mekũgererio mũtaratara ta ũrĩa wagĩrĩire ũrĩendekithia rĩa punguza mzigo makĩambĩrĩria na kũngania thaĩri itanyihĩire mirioni 1 na iria ibatie gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Kĩndũ kĩa mbere tũrũnĩra tũkenia mũno ũhoro wa mbeca cia gũka matũra-rĩ, ndio nĩ kuona nĩ kũnyitwo mbaru nĩ MCAs, tondũ nginya kwĩna maũndũ ma ward fund na matũrĩte magĩtia makiuga manengerwo mbeca cia ward na BBI ĩno nĩ ĩrĩ nayo, koguo ndiona ĩkorwo na resistance kũrĩa gwitũ. Turore in and out yayo na 100% thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũka na 100%. Gũtigũkorwo na ũregani, tondũ kĩna bata nĩ kũrora ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩteithĩka thĩinĩ wa bũrũri. IEBC yarĩkia gũthũrima na ĩhĩtũkie thaĩri icio, mũbango ũyũ ũbatiĩ gũtwarwo mbunge-inĩ cia kaunti kwarĩrĩrio na gũikĩrio kura nĩ kaunti itanyihĩire 24 nĩguo ĩhĩtũke gũthiĩ ngathĩ ĩyo ĩngĩ. We should try and have a non-contested referendum if we will end up there. So to expect by the time kiuria kiu kirarehwo niguo kirehwo mbunge-inĩ itũ nĩ wakorwo macenjetie tũnyamũ tũu tũnini twatuĩka tũthondekwo. Twĩrĩndĩ kũmĩhĩtũkia, no twĩrĩndĩ andũ othe makorwo mathomete, tũtikahĩtũkia kĩndũ wajikwa tathomete, no nĩ njũĩ wega nĩ kũhĩtũka tondũ already ona ni harĩ ndĩmĩthomete, part of it nĩ ngenete. Kuma mbunge cia kaunti, BBI ĩngĩerekerio mbunge-inĩ ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate kwarĩrĩrio na gũikĩrio kura mbere ya gũtũmwo kũrĩ president gwĩkĩrwo kĩrore.
na kuma hau ĩtwarwo kũrĩ mũingĩ ta njĩra ya kura ya mawoni. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Haya, thutha wa riboti ĩno ya BBI kurugurio, atongoria na mũingĩ nĩ maheanire mawoni mao megiĩ riboti ĩno kũrĩa mamenyitĩte mbaru na wangĩ makiuga kũrĩ na maũndũ marabatara kũrorwo kerĩ ĩtanamba kũhĩtũkio. Reke rĩu tũigue mawoni mao kuma kũndũ na kũndũ. We expect that this article or this statement where the word progressive has been used is going to be removed so that we get our fair share of the 5% in all employing entities, in all employment opportunities at the national level and even at the county level. We need a committee that people with disability will sit and deliberate on their issues. Tuigwana tukongerera ite ria bũrũri ũyũ wĩna thĩna mũnene wa mbeca. Tuongerera executive kũgĩa na maminister macio marerwo, bunge ĩrarĩ na bunge 349 matuĩke nĩ makinya 360, senate ĩrarĩ na andũ 47 ĩtuĩke nĩ magũkinya 94. Mũrigo ũcio nĩ ũkũritũhĩra a Kenya mũno. Koguo niĩ hakwa mwene nguga marĩa magĩrĩirwo gwĩkĩrwo referendum matwarwo referendum, marĩa matakũbatara mekĩrwo bunge. Ine uge ũramĩrega nĩkĩ, ũrĩa ũramĩenda auge aramĩenda nĩkĩ, twethe harĩa tũkũnyitanĩra andũ acio erĩ, tondũ gũtigĩtuĩka atĩ we nĩ ũramĩrega we wĩ mũru, we ũramwenda we wĩ mwega. Koguo rĩ president na prime minister na deputy president maikare thĩ maiguithanie nigetha bũrũri ũkote wa kũnyitana na gũthiĩ na mbere. Ambe tũhe kahinda, twambe tũkorwo tũgĩthomera nigetha twethomera ithuĩ enyewe rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkĩrwo na ithuĩ no ithuĩ tũgatua matua. Nyamũ ĩno ĩsapotwo nigetha bũrũri wothe ũnyitane. Ningĩ andũ nĩ matige gũtinda makĩringĩrio makerwo nĩ ng'ania ũrendwo. Ng'ania nĩwe tũgũthura. Andũ a Kenya nĩ metĩkĩrio mathure mũndũ ũrĩa marenda. Na BBI tũtirĩ na thĩna nayo, ona president itũ no tuge nĩ ekĩte wega, no mekĩre itĩ citũ macokie nomination citũ, tucokerie itĩ citũ nĩguo tũhote kwĩrũgamagĩra na njĩra yagĩrĩire. BBI mimi sijaielewa, maana hata kuisoma pia sijaisoma. So ningependa inifikie nisome, ndio ikifika hapo wakati wa kupiga kura nielewe vizuri, hata kura yangu isipate kupotea. Macio ni mawoni kuma kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa kaunti itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Nawe ũngĩenda gũtwandĩkĩra mawoni maku, tũikĩrie mawoni maku kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook, Twitter ona ningĩ namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ nĩ ũcanjamũrirwo na njĩra nene hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria riboti ya BBI nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gatagatĩ ka andũ arĩa matumũrire mĩtheko na gũtiga mũingĩ ũkĩng'aũrĩra nĩ Ashura Michael, mũrutwo university-inĩ ya Nairobi, ũrĩa ũringire mũtongoria wa bũrũri therũ akĩmwĩra no ende gũtuĩka gacungwa gake. Ngina wa Ndrwa na riboti ĩno. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Asante. Na no wega gũgĩthũngũtha. Ũũ nĩguo maũndũ mekũhanaga nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria riboti ya BBI. Tarĩki 26 mweri wa 10 nĩ mũthĩ ũkũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano, no angĩkorwo harĩ mũndũ mũtakariganĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, amu mũthĩ ũyũ ũringanire wega na mũthenya wake wa gũciarwo, no na angĩkorwo gũtiuma keki we ndaneyagia rwĩmbo. Asanteni sana. Na hihi ni uraiguĩte ni aracaria gacungwa? Sijui kama mama nyumbani ataniruhusu, akiniruhusu labda naweza kupata mtu wa kuwa ananitengenezea mambo yangu upande hii. Rĩu mũndũ nĩ muoneku na erehire gũkũ we mwene. Najua mama alikubali. Babangu Raila yuko hapa, ako tayari kuchukua mahari, na ndugu yangu hapa deputy president akikubali atakuwa best man. Sasa na mama wa taifa tutaendelea kubuild bridges pamoja. No hihi watho kũringana na mendekithia ma riboti ĩno nĩ ũgwĩtĩkĩria? Kana hihi maũndũ maya nĩ metĩkĩrĩtio nĩ kĩrĩkanĩro?
Your Excellency, if you want to marry many women, you can find it in the Bible. It depends on what you want to read. Tukimaliza hapa utanionyesha ni chapter gani hiyo ndio niweze kusoma vizuri. Alafu tutaongea baadaye mami. Tugitigana na icio Muthikabu Oginde ari na ritana. Twabe turugamie rege. No hihi tugukuya ruriku. Perhaps it is time that hustlers should pause their hustling for a moment, and the reggae dancers pause their dance for a moment, and join together in a serious Jerusalem dance for the sake of the peace and unity of this nation. Nitwabe tucenjie ruthiumi o hanini amu guku kuri na mbeu njithi. Gavana wa Machakos Alfred Mutua niwe urugamirire mwena uyu. Nataka kushow birthday boy unye na rao ya kwamba tunataka kenye kofea ndio kijana akiamka asubuhi anadondoka anajua atapata wera ama atapata do. Na muthia igongona ritigithirire o uguo hatari na kiugo. The Bible says Isaiah 1 chapter 18. Come now, let us reason together. Haduni ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Waduru. Gimuno makiria Ngina wa Waduru ni undu wa ripoti iyo gakihoka Ashura ni agitigire namba kana ni akiheirwo namba. Aya ni tuguikiria oro ringi no ni gukorwo ngithoma mawoni maku kwitukira kiuria kiria twakuria kana turathi na mbere na gukuria hwaini uyu na ngithoma ndumiriri igiri kana ithatu niguo tukorwo tugiikiria. Moses Muthoni wa kuma Roysambu duranyita baru, you're not supporting because ata the katiba we have hakuna venye imenisaidia. Ucio ni Moses Muthoni kuma Roysambu. Brenda Richard Kirago M Chelsea urauga ndunyu njeru twi hamwe muno ndunatwira. Grace Gabriel ya muthia twikirie BBI ni ya kuguna tongoria noti Wanjiku. Haya tike twikirie ni tugukorwo tugicokereria na no guthina mbere na gukiamukira ndumiriri ciaku na guthoma mawoni maku. Twikirie ro hanini ni tugucokereria oro ringi. Orege we karibu muno guku thoko ya Haulo kuria uingiraga na kivao. Waingira na kivao ukagia na kanya ga kwigurira kiria giothe urenda thoko-ini ino na namba yaku ya mwanya na ya the view. Na muthenya wa umuthi twina muguri uria urainuka na nduthi reke tumumenye mundu nu ni Onesimus Mwangi wa Weru kumako kuma Naikuru. Ni namba iri kwa huthirire ya mwanya na unique nigetha uhote kwigurira nduthi ino. Ndamigurire namba 2,600 ma 15. Nduthi nduka-ini yumaga makiria ma 100,000 ukigura nduthi 2,600 ma 15. Re mbeca icio ici ciothe haha 2,600 ma 15. Kwa ikira nginya maciringi maya ma tene ciothe ndekira hau. Umenye urainuka na nduthi yaku hura kidore haha. Bas rithiti ino no yaku no riu we chavisia nduthi yaku riu nicio ici uraiguate. Ni ndiraigua ngenete muno. Ngoro ni natuma ndiraigua ngoro ta i mutwe. Ukwira andu anya ikuru ate ngumera magure nduthi kwa Haulo na mbeca iria nini muno. Onesimus agura nduthi ya ciringi 108 na ciringi 2,615 Nikiwetereire bid
Bid now. Oh yes. Bid muthenya wa umuthe na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 77892 account number wekire bid yaku dukeyohe na jamu na you tumashiringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Muriega jetagwo Amos Karoli kuma gwa Top Care tugithie na mbere gukunyita ogeni Juja Paradise Phase 4. Top Care irio kambuni iria tongoretie hari wendia wa buroti Kenya hando ya Roma niracokeria ngatho andu aria othe menyitire buroti Juja Paradise Phase 4 iria imwena wa Juja Farm. Thogora ni 795,000 only na riu mari na offer imwe ya mwanya haria wa buku buroti na shiringi 100 ukaheo rori nyima ya mahiga no getekerio wambiririe gwaka hau. Mugundo uyu uthiurukiirio na rugiri rwa thitima, maene makanjo na makahurwo jeki na tagi, barabara cia thiine igekirwo kagoto, street light na ikahandwo miti na mahua. Kwena fire assembly point na kundu gwa ciana guthakira. Macerere Ruiru Town, Greek Towers, thimone 0748 705 405. Kuma okiambiriria Ngai riria ombire thi agicoka akiumba mundu akimuiga guku thi akimuiga mugunda-ini wa Edeni. Mundu ucio ni ombirwo ena ithenya na riotagwo vacuum na ithenya riu ritingĩihũrio ni migunda, mbeca kana maundu mangi. Ithenya riri no rĩihũririo ni ngwatanĩro ya mundu na uria ungi kana wendo wa family. Ni tukoragwo twirireirie tu utucokerere. Ni tuikaraga na kieha rimwe tukarigwo kuria wathire. Ugacokiria githie na githithio ngimwaga. Andu ni moranĩtwo muno especially thiini wa bũrũri wa Kenya na muno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tukeyuria niki kirathie na mbere. Uyo na kabati muone uria tarie na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM turehete tabarĩra ya njanjo nĩguo tuikũrũke matũra-inĩ tucarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tuihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. Tugacokereria oro ringi tuthie na mbere na gugukunjurira maria mari kiondo-ini gitu kia mutamburuko wa mohoro. Aciari a Samantha Pendo kana karia koragirwo ni borithi kaunti-ini ya Siaya kena mieri 6 hindi ya ngũ iria ciatuthũkire mwaka-ini wa 2017 thutha wa igoti nene gwathana gĩthurano kia mwaka ũcio gĩcokerwo ni mekinyirie Bomas hindi ya uruguria wa riboti ya BBI aria gukorwo kwao igongona-ini riu na gutangĩhithĩkire oro na hanini kumana na mĩario yao ya gũtĩtĩrithia ateti matigacoge ngũĩ iria cingĩcũngĩrĩria ikuũ na kũhũrithania mũingĩ wa bũrũri kũrĩa maugĩte thakame ya mwana wao ĩkorwo ĩrĩ ya mũthia gũitĩka kumana na ũteti mũru toria Waithĩra wa Kĩhara aratarĩria. A flower was uprooted from my garden and it can never be replaced. I can be given another person but not the same person. Like Pendo. Iyo niyo yuma miario ya nyina wa Samantha Pendo aririkana uria ehereirio mwana wake wa mieri 6 kumana na ngũĩ cia kĩũteti iria ciatuthũkire mwaka-inĩ wa 2017 thutha wa igoti rinene gwathana gĩthurano kĩa mwaka ũcio gĩcokerwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ngũĩ mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gwikinya gwa ciari a Pendo igongona-inĩ rĩa ũrugũria wa riboti ya BBI mwena wa Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi ũmũthĩ rĩtingĩhĩthĩkire kumana na mĩario yao ya hinya ĩrĩa kũrongoreirie ũteti mũru ũrĩa wanatiga aingĩ na maithori, ũndũ ũmwe na angĩ marĩ akuũ. Nyina wa Pendo akihinyĩrĩria ateti kwaga gũcogera ngũĩ cia kĩũteti cingĩtiga bũrũri ũgĩcakaya. Na mnapokuja kwetu mchunge chenye natoka kwa ulimi yenu. Msifanye sisi youth tupigane na nyinyi mnaendelea mbele. Wewe sema tu yako yenye uko nayo, tukubaliane nayo, vile BBI tujisomee. Nikikubali nipige tick, nikikata nipige X. Tusongeshe
Kenya mbele. Kaingĩ nĩ rĩrĩa andũ makua kumana na ũteti nayo mĩtũrĩre ya ateti ĩthiaga na mbere oro wega, kũrĩa nyina wa Pendo ateterithirie ndangĩenda kuona marĩa mahanĩkĩire mwana wake magĩcokera kũrĩ mũndũ ũngĩ ũteti-inĩ ũngĩ matukũ-inĩ megũka. Ithe wa Pendo akiuga gĩkuũ kĩa mwana wake gĩkorwo kĩrĩ kĩa mũthia, mĩario yao ya hinya ĩgĩkenererwo na njĩra nene. Kwa kitu yenye ilitendeka 2017, mwanamke yoyote asilie mtoto wake na familia yoyote isilie mtu wake. Msituache sisi victim tubaki na pain and agony while you move on. Wakati yenye tumepata msiba, kuja kwetu uangalie how are those victims faring on, and let the relation move on. Nĩ monekanire kwaria na mũgambo ũmwe makiuga he bata mũndũ acindwo gĩthurano-inĩ mũndũ agĩetĩkĩra moimĩrĩra o ũrĩa matariĩ. Ithe wa Pendo akĩheana mũhiano na mũthako wa mũbira akiuga timu ĩrĩa yahotwo ndĩkoragwo na andũ kũragana gũkũ, nake nyina wa Pendo akiuga rĩrĩ riboti ya BBI ĩrĩkĩtie kũrugũrio, mũndũ ethomere BBI nĩetuire matua hatarĩ kũringĩrĩrio nĩ mũndũ, maya mothe makĩrongoreria kũhunjia thayũ. Like a football pitch. Patana Gor Mahia na FC, Gor Mahia imepiga FC imepiga Gor Mahia, maisha yanaendelea mbele. Hakuna mtu anauliwa. Si ndio? So tukishakuwa hivyo, Kenya itaendelea mbele na Kenya itasonga mbele. Sisi wana Kenya, mkikuja kwetu muuze siara zenyu, tupige debe, wale wenye tujashinda tukubaliane na mwenye ameshinda, tusongeshe Kenya yetu mbele. Nĩ magathĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ũndũ wa ngeithi ciao cia thayũ. Erĩ aya makĩmoria gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra kũrĩa maheirwo mataro marĩa mũtumia ahithagĩrĩra mahĩtia ma mũthuri wake. Mwanamke unzampiga, mwanaume anzapiga mwanamke afure uso. Akiamka asubuhi jirani amuulize nini nilikufanya, atasema liteleza na atacheka ili asitoe hiyo uchi wake. Ikuwe hivyo, tusitoe uchi wetu, tukue kama mwanamke gangari. Asante. Nĩ moririe mũtongoria wa bũrũri kũmaririkana na kũringana na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri onekanire gũkenerera ndũmĩrĩri ciao, gũtirĩ ũndũ ta nganja ta atĩ nĩ mekũririkanwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ BBI, tũingĩre riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Tononoka Secondary nĩ akuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 arĩ thibitarĩ-inĩ ĩmwe taũni-inĩ ya Mombatha kũrĩa aramũkagĩra ũrigitani. Mũrutani ũyũ hamwe na angĩ 14 kuma thukuru-inĩ wa Tononoka na Star of the Sea mekĩrirwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ kiumia kĩhĩtũku kũrĩa gwacũngĩrĩirie thukuru ici cierĩ gũkorwo ikĩhingwo. Maya mokĩte o rĩrĩa andũ 18 makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID ũmũthĩ na gũkinyĩria andũ 920 arĩa matoretio nĩ mũrimũ ũyũ, gũkũ andũ 276 makĩonekana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 torĩa Wanjiru wa Foro aratarĩria riboti. Kiumia kĩhĩtũku thukuru igĩrĩ kuma kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ ciahingirwo kũrũmĩrĩra arutani gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19. Ũmwe wao arĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa Tononoka na ũrĩa ũkuire akĩamũkĩra ũrigitani. Mohamed Hamis akuire akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩmwe taũni-inĩ ya Mombatha kũrĩa athikirwo kaburi-inĩ ka Kowani taũni-inĩ ya Mombatha. Thukuru ici cierĩ, Tononoka na thukuru wa Star of the Sea, cithiĩte na mbere kũhingwo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ kũrĩa igũkorwo ikĩhuhĩrĩrio ndawa ya kuororohia morũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 na kũrĩa arutani ũndũ ũmwe na arutwo mathiĩte na mbere na kwĩiga keheri-inĩ. Ũmũthĩ andũ 276 nĩo monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 thutha wa ithimi 2,126 gũthimwo. Namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩrũgamĩra arwaru 49,997 gũkũ andũ 220 makĩhona mũrimũ ũyũ na gũkinyanĩria andũ 38,429 arĩa mahonete.
Gũkũ andũ 18 magĩkua kumana na mũrimũ ũyũ na gũkinyaniria andũ 920 arĩa matoretio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Gũkinyaniria na rĩu andũ 20 nĩo marĩ ICU, andũ 52 makĩhũthĩra macini cia kũheo rĩera, gũkũ andũ 20 marĩ HDU. Ithabu rĩothe rĩa arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ arĩ 1,191, gũkũ andũ 1,406 marĩ mũbango-inĩ wa kwamũkĩra ũrigitani marĩ mĩciĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũrako nĩ Wanjirũ wa Foro. Nĩ wega kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho ma COVID-19 nĩguo tũkorwo ithuothe tũkĩgita kumana na mũrimũ ũyũ. Minister wa ũtungata wa mũingĩ na mbeũ njĩthĩ na maiganania Margaret Kobia nĩ atũgĩrĩtie itacukia rĩa atumia arĩa meingĩranĩtie wĩra-inĩ wa ũkui wa bodaboda, akiuga nĩ ũcamba na wĩrutĩri mũnene monanĩtie kuona ũkui wa mũingĩ ndũkoragwo ũrĩ wĩra mũhũthũ na makĩria kũrĩ mũndũ wothe ũragĩtwo mũtumia, na kuonania ũcamba wake agĩthiĩ na mbere na gũtwarithia biacara ĩno kwĩmathĩra ũboco wake wa oro mũthenya. Kobia augĩte nĩ megũkorwo makĩnyitĩrĩra atumia acio na njĩra nene, gũkũ akiuga wĩra ũcio ũbatiĩ kũrutwo na waragania gũtarĩ mũthutũkanio oro wothe. Ekwaragia hĩndĩ ya kũrugũria rũhonge rwa atumia ũkui-inĩ wa bodaboda rungu rwa kĩama kĩa Boda Boda Association of Kenya. The BAK Women Kenya chapter is now launched. Transport option in the industry. I'm informed women riders are preferred due to their hygiene standards, their cautious driving technique, and their caring interpersonal skill. It's now an option, so be focused on your business and it will grow from one level to another. There is no business that is easy, especially a business venture. We remember 3 out of 5 businesses that are started in Kenya fail within the first year. But we are saying here today, failing is not a what? It's not an option. So we must do what it takes so that by the time your business grows from a boda, you have a shop, from a shop you have a business that or a real estate that you are renting, and I think that will be able to sustain you and your family. As a government in partnership with agencies such as UNFPA, UNICEF, among others, we are working hard to ensure that issues of gender-based violence and the general safety of women are given prominence at the global level. Kenya is demonstrating significant leadership and commitment to prevention and response of gender-based violence through Generation Equality Action Coalition on Gender-Based Violence. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũthiĩte na mbere na gũthingitha kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgĩthegea mahinda kwa mahinda ĩgiĩ stage ene matatũ magĩtetia gũthiĩ na mbere na kwagagio matekũmenya kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkuĩra. Na toria Wambui wa Njũgũna aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno, ene matatũ maugĩte nĩ manogete kũhiũranĩrio gũkũ makĩũria thirikari nene kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho kwa ihinda. Kũringana na ene matatũ kaunti-inĩ ya Naikuru kwa ihinda makoretwo makĩhiũranĩrio gũkũ magĩtukanĩrwo kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara, rĩu makĩorota ũtongoria wa kaunti ĩno makiuga nĩ magĩte njĩra ya gũtuithania ndũgamano. Kwa nini watu wa matatu wanateswa? Kwa nini watu wachuuzi wanateswa? Kwa nini watu binafsi kama huyu wananyang'anywa ardhi zao kifua? Maugĩte maabitha a borithi nĩo makoretwo makĩhũthĩrwo kũmagagia gũkũ makĩũria mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũmateithĩrĩria. Hatuwezi kukaa hivi, mtu akitaka kwenda choo hakuna choo. Wakati mvua inanyesha huwezi jizuia. Mama ambaye ako na mimba hata mlemavu hawezi toka town na kuja stage hapa. Lawrence Mwangi nake nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩteta, akiuga aheanire gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wake
kihuthirwo kwa hinda ria mieri 4 na gitumike ta thiteji niguo guthathaura ngari thiteji-ini nene. Ndeto iria yaiguithanirio ni gavana wa kaunti ino Lee Kinyanjui indi ndaigana gucokerio mugunda wake thutha wa ihinda riri guthira. Ahidi atarudi ajenge vile ilikuwa na alipe hasara yote, na miezi 4 iliisha 30th July. Na tangu siku hiyo hawajawahi ondoka na hajawahi onekana na hajawahi omba tena, na wanaendelea kutumia. Mwangi augite ona thengia wa mieri 4 iria maiguithanirie na gavana kuinikirira ndari ndumiriri amukirite kuma kuri gavana, akiuga ona ni kuri na mifango iratabanio ya gwaka kiwanja giake na gituike gia kaunti. Guku akiuga weti kiwanja endagia indi no guteithiriria. Hii ni mali yangu, nina dokumenti zangu zote na hatuna uhusiano na kaunti na haijawahi kuwa ya kaunti ya Nakuru tangu dunia ilipoumbwa. Ene biashara na umaugite biashara mwena uyu ni itebebete na njira nene, kuona ni gukoretwo na utongoria wa githuri, makiuga ona maikia mateta matikoretwo magithikiririo, riu makiuria thirikari nene kuingirira ndeto eno na kumateithiriria. Kona macho haoni, ako na masikio hasikii, ako na mdomo haongei. Ni mtu ambaye anatumia polisi vibaya. Na bwana Fred Matiang'i, tunaomba kwamba aipoa iweze kuja Nakuru kuchunguza polisi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Thengiũ mũno Wambui wa Njuguna nĩ ũndũ wa gũgĩtũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro hwainĩ ũyũ, na tũtigũkiuma ũguo nĩ ngũkorwo ngĩthoma mawoni maku tũtanatiriha kana kwambura hema ya mũtambũrũko witũ wa mohoro. Kĩũria gitũ mwĩroreri tũgũkũrĩtie, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ riboti ya BBI ĩrĩa ĩrugũririo mũthenya wa ũmũthĩ? Charo Nderi tũrauga BBI nĩ ndamĩnyita guoko nĩ ĩrehwo tũmĩhetũkie wĩ Othaya Karĩma. Belta Irũngũ ũrauga nyamũ nĩ njega. Jeff Muna Promise ateti matũhe kahinda twĩthomere BBI matige mũkorwo mũkĩmenya wega wayo. Sam Kush kuma Naikuru bado tunaisoma. Ruth Karani kuma Choka ndunatwandĩkĩra maoni maku na Ruth nĩ ũrĩte mũno. Mwas Kanyata urauga niĩ gĩthũngũ ndihotaga rĩu no njetereire Kameme mathomere na Gĩkũyũ nĩguo ndakorwo gĩtaũkĩrwo. Haya, thengiũ mũno Mwas. Haya, nĩ mũndũ gwĩtwo Sam Kush, nĩ ndathoma ndũmĩrĩri yaku. Urauga no gũthoma mũrathiĩ na mbere na gũthoma. Aizo mtulivu, mimi hiyo BBI naionea view sasa. Kwa nini haijafika Mombasa ama inauzwa? Haya, ucio ni Aizo. Githome ngi ya mundu gwitwo Peter Kamuri watoe vipengele ya kuongoza viti ya prime minister na vice wake wawili, and then issue of adding money to county, it has no sense. If the 15% ina shida serikali kuu to county, how about 35%? Mwananchi ataendelea kuumia. Macio ni mawoni maku mario twandĩkĩire kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook, na gĩthoma ya mũico tũkorwo tũgĩtiriha mũtambũrũko witũ wa mohoro. Lucy Starbon nĩ ngũthomete ndũmĩrĩri yaku kana macokio maku. Soja wa ũcio nĩ ngũthomete. Macio mangĩ nĩ tũgathoma mũthenya wa rũciũ. Twakorwo na mahinda nĩ ndĩrahĩkwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jackson ũrakĩnjarĩria haha gũtũ-inĩ agakĩnjĩra tũkorwo tũgĩtiriha. Ngagĩkwendithĩria ũtukũ mwega, thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Kameme TV, tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ. Ngagĩkwendera ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. Inakuaje kama kawa, hupu kusalama kama kawa. Leo ni siku nyingine tumekuja hapa kwa hisani ya Lotto Foundation, na madhumuni yetu ni angalau kusaidia Wakenya maeneo ya constituency ya Starehe ama eneo bunge la Starehe.
Even in these uncertain times, when the world is fighting COVID-19, we must remember that every single human deserves to live a long and healthy life.